Jesu endaga kuonania atiriri ni kuri kiria gikia Ngai ken na ni kuri kiria gigia aciari hindi ciothe Ngai agikwe 10%. Kiu atigia nikio wonaga Ngai endaga 10 agagutigira 90 nigetha 90 nayo ri urute 10 ingi kana urute 20 ingi nigetha maitone one sukari kana cumbi na nikio wona Ngai ti mukoroku augire turutage gicunji gia 10 nigetha ithuĩ tugatigwo na 90 ici tugahota gucigaya kagaira mabataro maku na maundu maria urabatara uguo ni kuri kiria kiagirire ni kunengerwo muciari wa mundu nigetha muciari ucio ri nake arekererie kirathimo nakio kia Ngai kauga ati Jesu amuririe ati ati ti Ngai waugire ti athoguo na nyukwa nake mundu wakwa kumatia ri kana mundu uri ungi marumari kio kirauga ati mundu ucio arokua ni andu igana makuite maundu-ini Mareo muono marathie no mundu ucio ni mukuo tigukua atiri gukua thiko asa tigukua mwiri ona gukikora mundu ni mundu wa bata muno ni mukuo kimuhuko oh my magio thavina ri moyo kana wakurukire no kana magio thavina ya kurukire tene mundu ucio wakora ni mukuo kimuhuko mundu ucio ugakora nginya thiini wa kiria ri thiini wa account ciake ni mukuo atirire bishop ni ukujitikiria uthio go kahora niguo ndikurira mundu jireka kwari nake uhoro ucio aciari akoragwo very broke no aje kugurira aciari ugutuma undu nginya turatu ndagiga mbeca account maundu make macenjetie niguo no akuite agacinda mundu athikitwo tiri uguo niguo guthia Mr Ken na reke ngwire andu matangimenya the truth maturaga ni kindu kirawoku no ni gikuo ni ta gikinyamu kiria gitagwo giscarecrow kiria kirira nyoni ni kirira nyoni yani kirira nyoni ukionaga ni kimundu no gutiri undu kingihota gwika atia no ni kimakagia nyoni uguo nawe ri kwi maundu utangihota kweheria kwi maundu utangihota kumakia thiini wa thino ni tondu wa kindu na kirathimo na ngwenda kuga atiri Kena nikio njugire ona nie ndimwe wao niä rä rä a Ngai akindeithirie ngikihingura kanithari na ngiondeinwo ngitiririo maguta ngituä ka reverend na ndaitiririo maguta ni Bishop Pius Muiru na hindi yo ndaitiririo maguta ni hindi ria mwaki wa maximum wakanaga gwakana uguo ndari mundu fire ota David kuna nurugi sana na ndona ni ndawakaga na miracles ni ndirikanaga hindi ona twathire andu kuhunjia Bishop arikia kumaria mathabahu-ini agikuruka kianda agikora cionje ciari hau akinjira ndiru na icio na ina maguta uguo ri ndenda kuga atiriri ni ndonaga ndi mundu wi kuraihu muno ni undu wa maguta no reke ngwire kanitha wa Nyarira kanitha ugathia andu igana ugacoka andu 50 ugacoka andu 30 ngona ni twathie tugacoka haria mundu wothe utari na kirathimo kia muciari aturaga muturire witagwo wa mucuha oh my goodness abataga ndakona riu ni athie agacoka kwirora agekora o haria kumite akabata agekora haria kumite mundu wothe urona muturire tocio muturu wa kwambata agikurukaga kabiacara gakabataga gaikuruka akorio ikiwa kwiriria ukagwa akorio mundanda akamwitikira akarego mugo ugakora mundu ucio ri ageragia mageria ne maingi muno no gukinyanira kundu ucio ni undu wina hinya muno tondu waki mundu ndana kirathimo kia Ngai yake yakeri no kuru mundu ucio ni araigwa Ngai wa matu-ini wega muno ona no eraini no athiuke no ekaguru no ugi uria Ngai arauga no akwethiri ciothe cia muturira waku no ndari kindu oh my goodness mundu ucio miuko yake ndari kindu eteriria sadaka iria riheo na ndocio nio marikia ndumiriri meraga ndurutai ungata Ngai ikioneke ikioneka nyamu nigetha yone sadaka ya gucoka no ndenda kuga atiri mundu uria wina kirathimo kia muciari na mundu uria utiaga ithe na agati ya nyina uria mahana tondu Biblia ndianite condition ona murefi uria mahana ndianite condition yo uria gutio asa irauga ati mundu ucio niagirie ni gwika atia ni gutio no ningi nake Kena ndiri ndakiagirie ni gutio wa kuingirie kwi maundu maria mategemaini na Ngai tondu waigua kiukia Ngai ni kiuga atiriri kuria athuri moranagwo na kirira kiau kia Ngai kana na watho wa Ngai na nikiona Gideon akirwo momora kigongona gia thoguo tondu gia thoguo ti kia Ngai uria mutheru gia thoguo ti kia Ngai uria wa matu-ini akirwo thiumo more kiongona kiu giake gia thoguo uguo na tukimathikagira ti maundu-ini maria matagirire tariu njugi atiriri ni ndi mutungatiri
no ngore gwitå nä kå rakigona kana nä kå rekwo maå ndå marä a mangä njä rwo no nginya ngänyue njohi tondå nä ya mwana kamåratire tondå no ka mwana tondå nä ya mwana na gå tuä ka ya mwana ndäitagwo niä yakwa no itwo tondå niä ndikä nyuaga na gwakwa gå tingä gå ranwo nayo tondå niä ndikä nyuaga å guo rä indo iria hå thagä ra no cio ingä ka atä a no cio ingä tia na no cio ingä rehwo na ingä korwo baba hihi ekä rä ra mwarä rä na nä akä na kwä na nyamå ä yo rä ingä rä indo iria hå thagä ra no ici ningä ka atä o ta Danieli nä atuonirie kå rä rä arä kå rä a Babylon augire nä ici ndikå hå thä ra niä nä ndä kå hå thä ra indo cia må gå nda tondå ndikwenda gwä thahia nä tondå wa kå rä a thiaga å guo nä wega gå tä aciari aya na kä o kä Ngai kä rauga thä inä wa nä ngwenda må ndå å wa Ngai no egå tå rorera handå hangä tondå kå rä andå angä kwä maå ndå mekire aciari ao na magĩcoka magĩthiĩ na makiumĩria na rĩngĩ rĩ magĩcoka andũ aya ona makĩhonoka tathiĩ thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 17 andũ a makĩhonoka na magĩikara kwa Ngai na makĩrwo gũtirĩ irumi tondũ andũ nĩguo meragwo atĩ rĩrĩa Jesũ ambirwo mũtharabai-inĩ rĩ irumi ciothe nĩ atũkuĩire kwĩ maũndũ ona ũhonokete Kennedy witũ no nginya ũhoe msamaha kwĩ mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie hoya msamaha kwĩ Ngai ucoke woe msamaha kwĩ mũndũ ũrĩa wekire atĩa wahĩtanirie